Keda. Mugeni. Mambo namna gani? Tumekushika ugeni. Mgeni siku ya kwanza hapikiwe. Mgeni siku ya pili alijiitishia maji. Mgeni siku ya tatu leo sijui nitapewa nini na Stacy hapa. Jiendee jikoni uncle. Jiendee jikoni. Ndio naenda kuga Stacy. Wow, mambo vipi? Fiti sana. Oyo bũrũri wĩikarire ũrĩa ũkwenda. Oyo bũrũri reke ngwĩre mbote witũ. Tũraikara rĩu nĩ kũgega kũgega. Nĩ kũgega ona ũrakĩona ũguo na kanua. Na ndĩrageria gũgũtĩria ũkanjĩra ĩ reke njũke twĩke analysis twĩ hamwe kũu. Ũmũthĩ ona ndona atĩrĩrĩ, anga nĩ ũrathiĩ ũnjĩhokete. Ndũnanjũkĩria. Kana ugire reke ndikũhũra nyone kana nĩ kĩgima. Niĩ ndĩrarigwo atĩ ndiĩ ndĩrahũrirwo, ndiĩ ndĩrorio. Na ngakiuga nimefika basement. Nĩgetha ngĩigue kana nĩ ũkũnjĩra pake. We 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 nĩkĩ ũmũthĩ wanjĩhoka ũguo? Ti master twambe tũrute wĩra. Twambe twarĩkia wĩra tũrũgie ithaa tũrute ũcio ũngĩ. Ũmũthĩ nĩkĩ wanjĩhoka ũguo? Nĩ ndakwĩhoka tondũ rĩu wĩgũka thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ. Na nĩ ũronjera nĩ ũrenda gũka rĩu gũkĩ onawe gwĩka analysis ici rĩ. Wow wow. Na nĩ njũĩ we warĩ fan wa baba. Niĩ ndĩmũkuire mũthoni na nĩwona kinya ũmũthĩ ngũbia nĩ ndacenjia. Ĩno nĩyo ngũkorwo ngĩkĩra karĩa ka baba. Ndigekĩre nginya agathikwo. Nginya agathikwo. Tondũ tũrĩ akuire ta ithuĩ twarĩ mwena wake. Nĩ bathi ya maũndũ marĩa matũmire menyeke mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tondũ niĩ ndahũraga siasa cia baba. Ũrĩa andũ a Mount Kenya matendaga. So nĩ kwendagwo kũmenywo. Twĩna Ben Githae. Twĩna Ben Githae. Na agatonye. We warĩ wa mwena ũrĩkũ? Baba. Ona we warĩ wa baba. Andũ aingĩ ogĩ rĩ. Niĩ nĩ twathikĩrĩirie mũthee ũrĩa wĩtagwo Wangĩna. Ona niĩ nĩndendire kũmũthikĩrĩria. Andũ aingĩ ogĩ nĩ ũkoraga ta my friends arĩa ogĩ rĩ. Twarĩ mwena wa ba. The blue Azimio. Ndĩreria mũndũ ũngĩ na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndirĩ andũ arĩa meragwo menang'ania. Niĩ nyendaga kwamba kũmenya ndĩramena mũthoni nĩkĩ. Atĩ andũ arĩa ogĩ. Ona ahiki arĩa weragwo atĩrĩ kĩu nĩ kĩũru. Kĩu nĩkĩo nyendaga kwamba kũmenya kĩerwo nĩ kĩũru. Tondũ no ũkorwo nĩ ũru mwega kũrĩ niĩ. Atĩ andũ arĩa ogĩ aingĩ mamĩkĩte right decision. So as per now, nyitĩrĩra hau twambe tũrũge ithaa tũcokerere oro rĩu. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 Novemba mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 26. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning. No gutikire mundu ngiragiciririe uria Raila akoretwo na uria arari ciumia cigana ona thiru no agikorwo ihinda riri agitutigana. Na tuko na huzuni tu sahi kama wakaji watu wa ODM sahi tumebaki yatima. Tumebaki yatima kulingana vile tulikuwa tumepanga vitu zetu zote zimekwama. Baba has fought a good fight. He kept the faith to see that Kenyan was at peace. Oma wigirire kemenya ru muthoni ni wirurua iniwa eni oh eni wa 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 itiru eh ndigeceraga na majenzire. Yes. Good afternoon, good to see you. Ah, good to see you too. After hiring a new house girl, house manager. Good afternoon. Good afternoon. We have a new house manager. Yes. She's pretty. Mama seso kejari etagachagua. Ati mama seso. Na muiretu wa wira. Muiretu mwega. Na ti ati turi ndugu. Muiretu ucio no uria e munene kwi Wanjiru hanini. Wanjiru akaigua ta araigua uru. No ni ngwira Wanjiru. Ni ndikenagio ni na thutha. You know why, Muthoni, let me tell you. Yes. Ti arume othe makeragio ni na thutha na people mistake that. Yes. Yeah. Arabu ri Wanjiru no nginya understand mundu uyu no ana guku. No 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 nginya ukiyugithio guo. No, let me tell you, ti andu othe. Ti andu othe no tutue. Most men ni makenagio. Ah, we percentage no nini? Nderia Wanjiru angĩkorwo ndakuete ũguo nĩ kuga ndiakenagio nĩ na thutha mũne mũnene. So nĩ atige kũheo tisho nĩ mũndũ ũyũ. She'll be okay after some few days, yeah. She'll get used to. Amwetheire nginya nguo ciothe cingĩnyihia. Arathiĩ akaiga takira cuka to hacuka. Na nĩ kĩndũ gĩa kuoneka nĩ gĩa kuoneka. Wĩkĩre ndero ũtarĩ ndĩrĩoneka. Ihu rĩtirehithĩkaga. Niĩ ona ndiramakĩra Ciro nĩ ũndũ wa mathutha ĩ. Ta nginya kũraiha no nĩ mbarathi ũrarehire. Nako nĩ gakuhĩ. But wow. Guthikagiriria ciugo cia baba. Karibu gwa Kameme. Mundu uyu uma haha wathoma mohoro ri. Ni ithaa ria cai. Hena ciugo atutiga nacio cia baba. Na ona ndĩraciguĩte ira na ndĩraciĩciria. Wanjiru nĩ egũkua angĩkorwo rĩu wauma nyũmba rĩ rĩu nĩ kũnguhĩrĩria. Rĩu nĩ haha kwanja. Aya. Ũmũthĩ ndĩretha kamera ũthondekwo harĩa rĩu ndĩ haha. Ũkai nĩ nguoneka ndĩ mũnoru wa nguhĩrĩria kamera ũũ. Nĩ ũreyona haha. Zoom all out. Zoom out. We, mbona una Wanjiru ahuagia na ngingo nĩ nguoneka ndĩ mũnoru mũno. So I was saying nguthikagĩrĩria ciugo cia baba na nĩ ciugo ndaire ngĩciĩciria ũrĩa mũhunjia augaga rũcinĩ. No twarĩ supporter baba na ndamwendete mũno. Ona ni by the way na no wega kwaria ma. No ta point ĩrĩa ngugaga atĩrĩrĩ niĩ ndũngĩnjĩra mene mũteti fulani. Ndamũthurĩte nginya 207. Ĩna nĩ nginya 207. Wow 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 wow. Ũkĩrĩ wa tene gĩbandĩ. Rĩu no henania mĩaka ũcoke uge rĩrĩa waikĩtie kura andũ mauge atĩrĩrĩ. But I turned 18 in 207. 207. I think so, yeah. 207, yes. Nĩ ũgĩkoretwo wĩ follower wake mũno na nĩ ndamũthurire. No rĩu nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ndĩ kĩhũrĩgan. Nĩ wendete kũregana na maũndũ marĩa nĩ nyendete rĩu kĩũndũ kĩu gĩa ũndũ wothe wĩna kĩũ gĩkĩ. Niĩ kuma ndemenyire rĩ gũthiĩ gwakwa ihinda ndamenete Raila. Kĩũ Babu Owino kĩũndũ kĩu kĩũ Moses Kuria nduonaga arata akwa. Hau Babu Owino ningĩ nĩ hararĩa mũno harerwo atĩ tumeachiwa babu. Baba ametuachia babu. Aya nĩ nĩguo kũrerwo. By the way. Nĩguo kũrerwo baba ametuachia babu. Rĩu ngugaga maũndũ ma baba marĩa ndĩraririkana. Hewe kĩrĩa message yatigwo haha. Baba nĩ arerĩte andũ atĩrĩrĩ ndũbatiĩ gwĩtigĩra gĩkuũ mũthenya wa ũmũthĩ gathemba. Tondũ ona wakua he kũrĩa ũgathiĩ na nĩ kwĩrĩ. Either kwa Ngai kana kwa ngoma. Aratwĩra gũtirĩ kũndũ ũtagakena. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Wathiĩ kwa Ngai nĩ ũkĩigua maũndũ marĩa twĩragĩrwo. Na wathiĩ kwa ngoma rĩ nĩ ũgakora arata aku aingĩ. Ũguo mũtikamboeka. Rĩu akaiga atĩrĩ o kũrĩa guothe tũgathiĩ rĩ no ũgakena. Rĩu mũthoni mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩgathiĩ kwa ngoma rĩ nĩ ũgakora arata aku agathemba na njaki. Aoba kĩnyita gakorwo akinyĩte tene. Gĩthĩ wa matu-inĩ. Rĩu ndikuona gĩtũmi kĩrĩa ũkamboeka. Rĩu ona andũ nĩ marĩũragio atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ kwa Ngai mwĩkore mũrĩ anini mũrĩage matunda ĩ tondũ kwa Ngai no gũka mũkanyuae mũratina na mbote tondũ kwa Ngai no gũkanyiha thĩ kana ũthiĩ kwa ngoma kũrĩa arata aku othe marĩ gathemba mũthenya ũmũthĩ ũngĩũrio atĩrĩrĩ rara mũkawa wa Serena wĩ wika wĩkĩrwo maũndũ mangĩ mothe no gũtigũkorwo mũndũ ũngĩ kana tũthiĩ kuiba kana tũthiĩ kuiba kũrĩa mũthoni kuo marĩa waithaka andũ othe mũthoni ũngĩenda gũthiĩ kwa Ngai kũrĩa ũgakorwo wĩ wika kana kũrĩa mũgakorwo na waithaka kũrĩa kĩenda tondũ nĩ wa kũu ũcio. Reke bona ũnyende kwa Ngai wĩ wika tondũ mwaki wa kũrĩa nĩ mũthoni wenu wĩ wa ndũrĩ wa gũkira. Ndirĩ wa gũkindĩria. Ta rĩu rĩ ta rĩu rũciũ twĩna party ithuĩ ya Jakiri wa warĩire nĩ araciarire kana. Wow wow wow. Ithe rĩu kidogo ndarĩ aramenyeka. Ũngĩona nĩ mũndũ ambaga kũhitha nginya arata. Baba no ndagathuka ũguo hakwa ndĩrona njũrĩte mũno nĩ single mother. Single mother ndĩhũragio ithe wa mwana. Jaki thaa ici angĩthiĩ kũ? For now. Kone ahurũke rĩ matu-inĩ kana kĩũndũ kĩrĩa ambĩte gwĩka thutha ũyũ tondũ kũrĩ ona icanjama ingĩ irũmĩrĩire rĩ tondũ ti mũhiku hapa kwa hapa na Lucifer ndirona magĩtigana Lucifer rĩu we no wende kũndũ mũgakorwo nake. For now mehia marĩa Kenya njikare kana kwa ngoma tũgakĩigwo nĩ ũndũ ũngĩ njugaga kwa ngoma rĩ ngoma nĩ consider for now akaigaga andũ na mahĩtia tondũ kwĩ mũndũ gatwarwo nĩ kahĩtia kamwe na kwĩ mũndũ gakorwo ta ũguo waiga njaki ena maingĩ gũgũkĩra na mwĩkore gwake mũhicinwo ũndũ ũmwe nĩ batiĩ cinwo na ngĩnji tondũ mũndũ kwĩna andũ aremi no by the nĩkĩo wĩragwo kaba ũreme rĩmwe rĩega mũgakĩhĩa rĩmwe rĩega oherwo maita maigana. Na kwĩna andũ tũgakorwo matu-inĩ na andũ nĩ makarigwo ũrĩa tũgerire. Mũthoni nawe no ũkorwo nĩ ũgathiĩ matu-inĩ tondũ njĩraga andũ na njĩre mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ngoro gũtirĩ kĩndũ gĩgatwara andũ kwa ngoma to hinga. Hypocrisy wewe tu maundu turi tuhithagira tu ni tu tugagutwara ku riu ni ugakora mundu ta muthoni na narumana ciugo mukionaga muthenya barigici mukamukora kwa Ngai tondire ni hinga ona kwi andu tutuikaga tukaingira matu-ini kurigia atiriri tondu hagakwo mirango iri mundu ungiaingiri kwa ngoma onete kuria mbote ari egeciria nikuo kwa ngoma tondu ndaretikie ati mbote muthenya umuthi no akinye ku kana ndarakitikia muthoni no akinye ku kwa Ngai ucoke ukore andu angi magathie kwa ngoma ndikugweta andu no ratuite nio magekate na nini icio inu yo na andu aya tauo mundu ni ari andu aria onaga thingu tau we wonaga u andu aria andu mayaga ni ngauga mundu ucio ndangĩaga kwa Ngai ta evangelist wa Ngũnjiri ni nyonaga ndangĩaga ngĩtie ĩyo ndirenda kuga no athiĩ no rĩu maũndũ mau no igua nĩ mahithe mũndũ ndakaiga atĩ ndaigane magathiĩ you know tũgatuĩka very surprised musafara wa baba ndĩrona no ũrathiĩ he musafara rĩ na andũ merore mũno gĩtũthukire nĩ ũheanire pole tondũ India kwĩra ithuĩ rĩu ta 2022 no akĩigua kũrĩa twakĩ bũrũri ũgaraganĩte the blues nĩ rĩu ona tũreterera rĩu bũrũri nĩ hĩndĩ ũgwetererwo kuma rĩu hau gũgũthiĩ atĩa ũrĩa kũrathiĩ buroti ndũĩ rĩu nĩ hĩndĩ wauma ndĩia kũrariga atĩrĩrĩ kuma hau thĩna ona tikĩ kuma hau gũgũthiĩ atĩa nawe mũthoni ndũraikara ũkeyũria what next kingpin wa kwao nginya kingpin wa kwao ona to kingpin no baba ndararĩ kingpin wa kwao tu na tũtige kwĩra twana mũthura na mũthoni ararĩ wa andũ othe he was a Kenyan leader no ũrĩa ũkoraga gwitũ andũ manacambio ũkerwo atĩ tũmũmene tũkaguithio rũmena niĩ ndiarĩ na reason ya kũmena baba ona hĩndĩ ona ĩmwe na nĩ ndĩrakena mũno tondũ ta rĩu kĩrĩma nĩ macakaya baba mũno nĩ mamucakaya mũno na he mũtumia ndĩraiguĩte aigĩte atĩ atĩ he hĩndĩ twahoyaga baba akue ndigwĩciria he mũndũ wa kĩrĩma ũngĩhoera mũndũ akue ithuĩ twendaga andũ maikare mone ũrĩa gũthiaga let your enemy sit on that seat tuone na akorwo nĩwe wahoyaga ahoe ika ti ithuothe twanahoya mũndũ akue ndagatwĩkĩra gĩkabũ kĩu tũtingĩtĩkĩra maũndũ ta mau exactly he was a leader na ararĩ leader wa Kenya na mũndũ ũrachangiĩire mũno maũndũ ma democracy maũndũ maya twĩkaga tũtekũmaka-rĩ maingĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo baba ta rĩu no igua rĩu nĩ mũkũharũrĩrwo kĩrĩa mĩtambo ĩno yanyu ya online rĩu no ndona nĩ gwacainwo ona tondũ thirikari rĩmwe ona mũndũ akĩtua kũmĩenda ningĩ ĩgakĩrakaria mũndũ biũ biũ tau ndaigua atĩ niĩ ona aya koguo nĩwe niĩ nguona atarĩ maũndũ makwa ndokĩra rũcinĩ rĩ ndaingĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ndona atĩrĩrĩ tiga ũroigaga atĩ mũrarĩhwo na ndora ndarigwo president na ndaraugire atĩ ningĩ nĩ amba kũrũgamia maũndũ mothe tũcine ndaigua atĩ nĩ acaina icio aracainaga ũtukũ arambĩte gũcaina rũcinĩ I mean rũcinĩ tene thaa ĩyo nayo nĩ ya nganja nĩ ndamĩona atĩ nĩ acaina atĩrĩrĩ no marute nginya post wĩkĩrĩte kana ikugaga atĩa ti kũruta post kũheria page yaku makamĩhoria kaimana rĩu we na marĩrĩ macio wendagia ma mota nĩ wanji kwendia thaa ici ũrĩambaga ũkehererio post tondũ wahota gũthiĩ kuga affordable cia Rĩmuru cia andũ karĩma-inĩ ũkore na ndaugire ci handũ karĩma-inĩ rĩu Ngai ĩtagwo dictatorship ĩtagwo dictatorship ĩyo nĩ ndamĩthoma ndaiga atĩrĩrĩ reke nginye mũthoni tondũ nĩ kahora nĩ gũthecwo cindano ũkue kahora tondũ rĩu wakiuga no ũdelete kĩndũ gĩothe ũrakĩenda tukenagire tu democracy ĩyo ĩha democracy ĩyo ĩha hatirĩ ti no ũtharie anytime nĩ gũikara mũkauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ ararakara na nĩ mũramwagithi toro mũkwaga inyuo nyamũ icuhũrwo citigwo cia ndoni rĩu arona rĩrĩ handũ gũtinda akĩmwetha rĩ ĩ atinda agĩetha atĩ na gũkũ na Subaru na kũmũraga rĩ rĩu nĩ nyamũ ĩrĩthiaga nĩ nyamũ ũrĩeheragĩrio ũrĩpostaga ũtukũ ĩyo ndĩna ngenio na harĩa atĩ ũrauga ona harĩa thirikari ĩno ũrathiĩ gũciria atĩ no ai ũrathiĩ kũmĩenda ĩgeka kaũndũ kangĩ o rĩu ũrarĩ kũheo nyũmba ndiraheirwo atĩ nĩ ndĩraheirwo ndĩronire andũ angĩ makiuga nĩ ndĩraheirwo na no kũgweta ndagwetire ti mũhe kũgweta kũgweta wagwetire rĩu atĩ rĩrĩ wathiĩ gwĩciria atĩ to ũrathiĩ ũkamĩenda tau kaũndũ kau na ti kaũndũ koru biũ kwanja ihinda ta rĩrĩ ona tiga mangĩracainire gĩtarĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ atĩ ũratuonia ndĩciria nĩ gũcainanga rĩrĩ mũira mũrĩrĩte rĩ mũtanaririkana mũkore ĩcaine na rĩu ũrĩa aragĩteng'eragĩra rĩu ningĩ nĩ wakĩona rĩ mũmũrĩrĩre rĩu mũkorwo yahĩtũka mũkĩrĩkia mathiko mũgũkora na nĩekĩrĩte kĩrore ĩĩ nĩ caine rĩu ĩtarĩ ya financial ĩtagwo atĩa financial ya nyamũ ĩrĩa ya finance bill rĩu ĩyo ndacainĩte ĩno nĩ njĩkĩre ĩno nĩ hĩtũkie ũguo na njĩra nguhĩ ona gwĩke atĩa no tũrĩrutagĩrwo ũrĩkoraga wĩ live ũgakora rĩngĩ ndũreyona no amĩcokirie nyamũ nĩ thiu That is very serious. Ndeciria hau nĩ hangĩrendirwo kũmenywo nao nĩ magĩtũrũndaga. Tondũ mũndũ egĩtĩ-inĩ ndona atagakorwo atarĩ ho. Ĩĩ mũndũ ona atangĩehera. No rĩu onakorwo eho kana atarĩ ho rĩ, no rĩu ta mũndũ wa boda boda kwĩ mũndũ thaa ici ũrahurũka wa kawaida. Ona to mũndũ gũkorapsu gũkũ na akue, God forbid. No mũndũ wa kawaida rĩ, ehokete ta kĩndũ ta SHA. No gũkũ nona rĩu kĩũndũ rĩu kĩrĩa gĩkĩka which was worth it. Akĩrehwo ũguo nekwo ũguo na acangĩrwo na ihenya na athiĩ rũraya. Arĩa aingĩ matangĩhota rĩu tũrĩhuragwo ngi nĩ nyene. Nĩ nyene, nĩ Ngai, nĩ Ngai ũrĩtũroraga. Ona ciathiĩ page icio rĩ, no tũkũrĩa. Na tũnyue. Ningĩ nĩ hĩndĩ iranjiri kũrĩha anyway. Ta rĩu ũranjiri kũrĩhwo rĩ nĩ page. Nĩ hĩndĩ cianjĩtie. Ũrĩhĩtwo mĩaka igana nĩ page. Ti mũkinyu mwaka. Bas, mm ndũrarĩa na ũgatunguha. No anga ũkĩongereire kiro nĩ ũndũ wa Nĩgwanja ũguo. ndĩratunguha ona No ũru itarĩte. nĩ ũndũ wa kũhinga andũ kanua, kũhinga andũ kanua. Nĩ tũngĩamba twaelaboratĩrwo nyamũ ĩyo nĩkĩ kĩrarutwo. Ĩrauga atĩa? Stacy, network yaku. Ĩrauga atĩa thĩinĩ? What is it saying? Nĩkĩ ĩraiga? Tũthomerwo. Nĩkĩ kĩreherio? No na tũkĩragwo rĩ, nĩ gũgũbuatwo kĩu twerwo nĩkĩo kĩreheragio. Stacy, your internet is off. Na marĩthũrimaga atĩa? Rĩu marĩeheragia kĩru ũndũ ũcio ũtarĩ ũramenya. Ndĩrona no mauga Nĩ kĩndũ gĩothe yani arenda. Nĩ kĩndũ gĩothe rĩrĩ arauga kĩrahũra. Marĩthimaga atĩa? Ũreheria na nĩkĩ? Na privacy ĩha. You know that is getting into people's privacy tondũ wa rĩrĩ. Account ĩyo ũngĩkinya gũtharia rĩ, andũ nĩ ta rĩu yaku ĩna account number ya bengi kũrĩa ũrĩhagwo. Rĩu nĩ privacy ĩmwe. Nene mũno. Nyamũ ĩyo ũngĩmĩrora nĩ nyamũ very serious. Na no atharie nginya nĩ gũkũmena tu. Ti atĩ ũndũ ũcio ugaga nĩ mũru. Gũtharia gũtirĩ na thĩna. Harĩa thĩinĩ nowe wonaga namba yaku ĩrĩa ũrĩnjĩstĩte nayo pages ciaku. Namba ciaku cia biashara. Your personal number itiwe kĩrĩ harĩa. No anga niĩ ndĩmĩonaga. Itowe. Indũrĩ na account number. Ĩrĩa ũrĩhagwo tũbeca twaku mweri. Rĩu nĩ privacy ĩmwe. Mine fridge. Nĩ infringe nene mũno nĩ tũkwenda kũmenya it is up to what level. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkaigua ta hau nĩ gũcoka twacoka. Tondũ page ici twacoka era ya kũnene mũno. Na tũrerwo tũthiĩ digital. Tũrerwo tũthiĩ digital, tũrathiĩ maũndũ maretwo AI. Tũrerwo tũthiĩ AI. Ona nĩ aracainire, ndĩrathiĩ college. Nĩ mũthomu. Nawe watũcokia ngia ya ribathi. Think is very sad. Atũcokia era. Na bado njuga ũndũ ũyũ nĩ ũgagũkosti tondũ rĩngĩ rĩ tiwe ũgakorwo ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ wawĩkĩrire. Ũguo mũndũ no ahote kũthario page yaku ona hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Ona yake no ĩthario. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno no nĩ tũgũkĩrora tondũ tũkĩrĩ o gũkũ. Rĩu ũgĩikare ũkĩroraga thimũ ciaku no ũgũrĩte igĩrĩ wĩkĩre TikTok ĩmwe na ĩmwe Facebook. Ũkĩrora kĩrĩa ũragĩtũma. Tũrĩroraga mũno mũno mũno. Rĩu mũcabara nĩ wakĩona ũrĩa ũgĩũkĩte wĩ Mũcabara Mombasa Road. wambatĩte mũno. Na kwĩna andũ ndĩigua me harĩa bunge. Na nĩ gũcenjirio na mũndũ ndarĩ aramenya. Marera Babu Owino toa simu tuone. Tuonyeshe hiyo 411 wewe. But ũndũ ũrĩa mwega, he has come back as a king. Yes. No iguo nake nĩ arehwo nake aigua. Korwo mũndũ nĩ aiguaga e mũkuũ rĩ, nake nĩ angĩona ũrĩa arehwo. Matamaka acokio ta mũthamaki. Ni mũthoni ndetĩkiri gũtirĩ mũndũ ũtangĩkua. Ndĩramakire. Ona Kenya nĩ maramakire. Mũno. Mũno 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 mũno. Wa wa wa. Hi. Ni acoka ta mũthamaki. Andũ merore mũno tondũ nĩ gũgũkorwo na ũkora. Ira nĩ kũrambĩtie tũgũkora. Andũ rĩu nĩ he mĩkora ĩtĩkaga advantage mũkaguthwo thimũ. So mũndũ harĩa arĩ erore mũno. Mũndũ ũtahingĩte nduka thaa ici amakĩhĩtũka. Na nĩ ndamakio nĩ cukuru international mũno. Ndamakio nĩ ciana mũno. Ndamakio nĩ cukuru international ndona mũthoni mũkĩhũrĩrwo thimũ. Magire. Magire ciana. Aca niĩ nĩ ndamaka. No mũthoni andũ matimenyaga off air. Ndagĩka matimendirikanaga wĩ mũciari. Off air thimũ iria ũkoragwo ũhũrĩte cia mwana waku, mwana ũcio waku nĩ ũmwendete mũno. Rĩu na ndĩkamũtahi. Kana baba ũririkanaga. Ici tiguo tũrakiuga no. Ndeke ngwĩre mangĩmenya. Ndĩramũririkana na nĩ mũndũ mũgima. Ĩ nĩ mũthoni ũrengaga ũguo ũkĩthiĩ kũrĩha mbiru. Ngwĩciria ona wenda mbiru icio ũke ũhũre mũciĩ. Mmepika nini? Nginya ndagĩkinya thaa inyanya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai, last time ndaiguire iga atĩrĩrĩ. Reke ngũcabi. Nasikia kukula beef. Ombea meciragia nĩkĩ ũkoragwo ũkiuga. Ndĩramakire nĩ mũkoragwo mũigĩte irio hĩu nyũmba. Ati ile chicken ya jana ama beef ni gani? Muiga irio si pre-cooked. Eh? Kera mara ke maundu maitoka. Thimũ ciakwa mũno nĩ mwana. Ni ndamaka School International murahũrĩrwo atĩrĩrĩ. Yes, tunaona situation. They were to go to parliament, they have changed the location. Will you come for the children? Ciana icio na nĩcio njigua itue maũndũ ma ciaca rĩu irarigwo irainũkio nĩkĩ. Ĩno itiũĩ. Iyo na itherũ. Adrian waku nĩ oĩ maũndũ ma siasa? Aca no nĩ oĩ baba nĩ arahũrĩire tondũ nĩ oĩ nĩ ndasapota baba mũno nyũmba. Nĩ ndarĩrire mũno twahotwo. Rĩu arerirwo nũ? Ndarĩrire. Ĩ ona niĩ nĩ ndaturirwo. Reke ngwĩre na nĩ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ngĩmwĩria Gatonya wĩra ũyũ nĩ ũkũingĩra. Na nĩguo Gĩkũyũ gĩtũrumire. No Gatonya nĩwe warĩ na ihinda iritũ. Ũcio nĩwe wakanyuĩrĩire. Ĩ no na niĩ nĩ ndaturirwo. You know, we are Kenyans and we vote. Rĩu ona gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Kenya ithuĩ tũtiamanyitagĩra mathirĩ. Tũtiamarakaragĩra. No kũru selection wĩna mũndũ ũrasapota na ũgaikia kanua ta ithuĩ. Nĩ hakorwo he handũ haritũ. Niĩ ndarwarire. Nĩ ndahũrirwo. Hakuhĩ mũtĩ kiribu. Ũrĩa? Gatonya nĩ athire wiki 3. Akanogoke. Niĩ ndokire niĩ ndonire tondũ ndekaga video nyingĩ biũ na ndamendeirie guoya biũ rĩ. Nĩ ndokire ngĩkĩmera nĩ ndaigua ruo rũnene rũru. Angĩkorwo andũ acio a rũgũrũ nĩguo maiguaga nĩ maturagwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara mĩaka ĩngĩ 5 wĩna president ũrĩa ũtathurire. Ithuĩ twakenire ũrĩa ũtarĩ wona. Ithuĩ. Na inyuĩ rĩu thaa ici mũraigua atĩa sweetheart? Na inyuĩ back to you. In studio. Na inyuĩ. Ndĩreka ngwĩra ithuĩ twaumĩrire bara. Ithuĩ gũkena kũrĩa twakenete. Nyĩmbo iria ciainirwo kambĩ ta itũ ma mataĩri magĩcinwo. Twahĩtũkagĩra andũ arĩa othe twamenyaga nĩ Azimio rĩ. Twahĩtũkĩra o twathiaga tasikia hivyo. Thaa ici sweetheart. Kana tũgarũrũkane. Thaa ici maraigua atĩa? Mũraigua atĩa? No twende ũtwĩre. Tũkĩhiũria mwaka ũmwe. Twambĩtie kuga Gatonya nĩ sorry. Mũgathe Uhuru nĩ sorry. Nake akongerera volume Gatonye. Gatonye kwanja nĩ mũthekie. Gatonye. Gatonya atuĩkĩte strawberry. No ũngĩkenda wega. Ũngĩkenda ndũkarakare wĩ mũtũrĩre ũyũ. Ta thi mwena ũrĩa Gatonye arĩ wa siasa. Ndũkarakarage. Tondũ Gatonye ũtarĩ mwena wake. Anyite gaka gakero nĩ wakũrakario. Kwanza ngathĩti. Atĩrĩ, we ndũtige. Rĩu andũ arĩa mathurĩte rĩu nĩ mara. Gatonye. Kanende gũkorwo mwena ũtarĩ wa Gatonye. Nĩ tũgũkorwo na wiki bani mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ nginya ateti onao ndĩreciria nĩ atukanĩre. Ũngĩenda kũmenya Raila was a pillar. Ta gavana wa Nairobi rĩ. Onake nĩ mũtukanĩre rĩu ararigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩho arehocetie. Kwanja hĩndĩ marendaga kũmweheria. Baba nĩwe waririe. Baba reke ngwĩre nĩ atũ baba waigua agĩtwo baba ndathurĩirwo kiugo gĩkĩ nĩ andũ anini. Andũ arĩa twarĩte kũnyita guoko. Ndĩronire Babu Owino andĩkĩte a very emotional message akaiga atĩ ona nĩwe wahoreria andũ harĩa. Atĩ baba wakuĩte tene. Rĩu ona baba to kũmũthomithia amũnyitire guoko ta mwana wake. So nĩ baba kũrĩ andũ aingĩ mũno. Copyright ya baba. Nake nĩ copyright nĩkĩo maraiga tumetua baba. Ndeciria ona ibango gĩthurano nĩ gĩkwĩyarĩra. Nĩ gĩkwĩyarĩra rĩu ĩno nĩ kandi nĩ ndama njerũ nĩyo ĩtagwo ndama njerũ rĩu maũndũ kwambia gwĩbanga. Atĩ nginya ateti nĩ maramaka. Nĩ atukanĩre. Nginya Kenya is very busy. Nĩ atukanĩre especially nginya arĩa marehocetie he baba. Ti andũ aingĩ ti andũ anini marehocetie he baba makona gĩtĩ rĩngĩ. Tondũ mũno ta kũrĩa kwao auga nĩwe nĩwe nĩwe. No hĩtũkagia. Nĩ andũ aingĩ mũno marehocetie andũ aingĩ mũno magateithio nĩ baba na twĩhoke Ngai reke tuone ũrĩa gũgũikara. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa gũgũikara. Twambie maũndũ merũ. It's a new page for the company, for the country. For the country. Yeah. Actually, it's a new page. It's a new page. Na musafara ũcio ũrathiĩ kahora, let me tell you. Hĩndĩ ndĩrona ta meka banners. Haha nĩ hĩndĩ meka banners rĩu. Na ngwĩciria mauma rĩ funeral rĩ nĩ makũrũkire tondũ ithuĩ ndona gũtirĩ andũ. Actually Gathaia Dennis aranjĩra nduthi na andũ arĩa me rĩu Thika Road marorete kũu Kasarani-inĩ ingĩ. Nĩ tũkũrora kana arĩa mauma mbunge nĩ mekire atĩ. Nĩ marora bara ĩyo. Nĩ marora bara ĩyo. Andũ merore mũno na biacara ciao tondũ andũ nĩ magĩthiaga magatukana. Gũtukanĩte mĩitũ na Monas. Yes, yes. Na mibango nĩ baba aratuĩkire araigĩte akorwo kĩhurũkio thĩinĩ wa mathaa 72. So rĩu mĩbango nĩ mĩbango mũno mũno. Nĩ ũrona ta gũkũhoteka? No 72 ndĩngĩhoteka tondũ 72 nĩ rũciũ. Koguo Sunday nĩ possible. Sunday nĩguo akahurũkio. Nĩ ũkekinyia kũ? Mũthoni ũkorwo wĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri. Reke ngonera TV nĩ tondũ ndĩ mũhutie nĩ gĩkuũ kĩu kĩa baba. Baba nĩ twĩhocagia hau koza nginya thimũ. Na no mũndũ ũrarĩ na sarakasi nyingĩ cia Sarakasi gũtũkenia. maũndũ anakenia andũ. Eka mũkwa nguonaga akiuga wa mbere akamba akahũra kanũ. Uhuru akoyana nake, Ruto akoyana nake, President Ruto. Rĩu agacoka akauga ati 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 nyinyi wote mumenoa. Ni nywele. Ya kichwa ni nywele. Hapa ni kope. Angenagia na Ati karĩa hapa athaka ni ka ndevu mũbira. na hapa na huko sikumbuki. Ah, na nĩma nĩagwetaga kau mũno nĩ ndakaririkana. Makameni. Na kangĩ ka mũbira atĩ kwanja rĩu makĩoya rĩu gĩthurano rĩ atĩ baba Kalonzo. anapea Kalonzo anapea baba Eh. baba anafunga athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ akaiga Kindiki Eh. Kindiki anapea Ruto anatupa Anaanguka, Nĩ ararĩ mũndũ ũrarĩ na karatasi anaumia- nyingĩ na mũno. anaumia mguu. Exactly nĩ akũmicwo mũno nĩ andũ yoni arapostĩtwo nginya nĩ Rayvanny. Nĩ Eh, baba to- Rayvanny. etagwo Rayvanny Eh. Oh, ndĩmwĩtaga Rayvanny Rayvanny. Eh. nĩ Na mũndũ nĩ- BBC acogetio BBC gũcũgio. nĩ mũtongoria wa thĩ wa nja wa Afrika hakuhĩ yothe. Yeah. Thĩ yothe nĩ ĩramenya angĩkorwo ndege nĩ ciamba kũrũgama JKIA rĩ kũu Nĩ nĩ ũndũ wa kuga maũndũ iria, marĩa. iria nene itangĩũmba Mombatha either ciũmbe Tanzania kana icoke. O kwĩ ndege nene itangĩũmba kĩrĩa Oh yes. ũmũthĩ ndona matua nginya mahamba ndege Tamaka. acio maumaga mwaki Mauma thĩinĩ. Ũndũ ũtarĩ woneka. na ti kũkĩrũrũngana ndũrĩmoria Ĩĩ. nĩ marekwo mekenire Na matireka ũndũ mũru. Ona kwĩ megũthiaga kũgeithia mũndũ ũcio wĩ cockpit. In fact no marakarire nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩ Kuona. kuonio mwĩrĩ tondũ nĩ marenda kũ make sure nĩ na arĩa marĩa me harĩa parliament no tuge please please merwo mathiĩ Kasarani Ĩĩ, maũndũ nĩ tondũ ũndũ wa macenjia. kũmahutia ũguo hutia ngoige Ah, aya tũtirĩ hamwe nĩ makũruta nguo but anyway nĩ marũgama Aya nĩ rĩu ha. station Ĩno nĩ nĩ kũrĩa Lee funeral. ĩyo nĩ Mombasa Road Laughing and they were like, ĩyo nĩ Mombasa rĩu nĩ mamba kũhinga rĩu Oh, Mombasa Road, yes. We. magakinya rĩ Haha nĩ Cabanas. marenda gwĩciria ine nginya igũrũ Haha juu nĩ- na chini hakuna Yes. gari expressway na chini Hapa ni Cabanas. Ĩno nĩ rĩu junction ya manyite rĩu Outer Ring. Moke Taj Mall moke. tiga gũthaka na andũ aya rĩrĩa magĩrĩte baba makinyire Uhuru Park 6 jioni Nayo mũthĩ thigari nĩguo ciraraga icoka igĩturaga Haha nĩ andũ maheo. Borithi ciĩ kũraihu tondũ ona nĩ thaa ici kũiywo gũtirĩ andũ nginya nginya thimũ. mena thayũ ndĩronire ambunge marerwo nĩ kuma thaa ici thaa ici Kaĩ gũtirĩ meciria mũndũ atĩa? ũracokire gwake magĩre mwĩrĩ Yes. na macokio the same same day Rĩu tiga ta ũguo nĩ makinyire Kasarani ni kwamba wame- Kasarani nakuo nĩ gwakinyire acio nĩ maingĩrire Kasarani mwena ũyũ wa TV ĩno ya kĩrĩa acio ma Yeah, nĩ makinyire. Mararĩra kũrĩa igũrũ marateng'era cross country kĩharo gĩothe Ngai wa matu-inĩ no niĩ njũragia mũndũ ũyũ nĩ obu ahoire wĩra-inĩ kana kwĩna waigua unemployment nene mũno unemploymentness rĩ na waigua baba nĩwe baba wa gũturiza andũ aya othe mathi mũrũrũngano rĩ oigua akĩhutio handshake rĩ ti ithako Kibaki akĩmũhutia handshake ti ithako Wangĩna akĩmũhutia handshake ti ithako Ruto na nĩ wamenya hĩndĩ ya Wangĩna maingĩraga Monday and Friday andũ acio Ĩĩ. andũ maraiga matikahũthĩre Safaricom na matikanyue iria ti ithako acio Hai. ũcio umaga mwaki rĩu andũ aya macoke atĩ kuongerereke ta Gen Z no niĩ ona ũndũ ũrĩa ndendete wa baba rĩ kuongerereke rĩu ta Gen Z kaba wambe ũhutie baba ũsave aya wambe ũhutie aya Ĩni. ũng'ang'anage na arĩa angĩ Ũng'ang'anage na Gen Z tondũ korwo kwarĩ na aya hĩndĩ ĩyo Ai, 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 Ona ai. tiga, ona tiga no ũndũ ũrĩa gwĩciria. ũngenagio wa baba ona akĩragwo nĩ athĩire handshake rĩ ũcio nake Bũrũri nĩ ũngĩaheire. nĩ endeire bũrũri wega Ĩĩ. hĩndĩ ciothe anona atĩrĩ nĩ ndahotwo rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa na nĩ gũkorwo too ngĩka. much tondũ rĩu ona ũngĩhũra mbica andũ aya rĩ na Gen Z ũrĩa tũronire rĩ na Gen Z nĩ minus aya rĩ we Na nĩwona aya onao Arĩ aya kĩrĩa we. mekaga nĩ gwĩtũma metũmaga tondũ merwo nĩ Nĩ ta merwo wĩra. nĩ wĩra merwo nĩ rĩu merwo tũtiũĩ nũ Aya ũkũhota mararia. nĩ mambe kuga makwamba kuga rĩu ũrauga atĩ ndũrore kũrĩa igũrũ Ĩrĩa nĩ kĩrĩa. Na mbunge Mombasa nao Road nĩkĩ harĩa mareka Cabanas. Nĩguo ndarigwo mũmbunge ũyũ ũraria mbunge. Ndĩreciria nĩkĩo makũmakaga matigakorwo kũrĩa thĩinĩ na maiyũ tũhũa tũu mekĩrĩte haha mwena aya matirĩ itherũ Koguo kuma na proceeding assembly. And you know when people are mourning now they can do anything. Exactly. Steal, Hatirĩ ũndũ ũkoragwo beat you up and now their king is gone so I mean it is what it is. Yes, yes. mũmakĩtie. Maũndũ And then marũgamĩte abu me hamwe. Nĩwona rĩu andũ me hamwe. nĩmenya nginya They wĩra can do tũtihotaga anything. kũruta ihinda ta rĩrĩ tondũ ũngĩ post an advert ihinda ta rĩrĩ Tondũ nĩ njũĩ he imwe ona ira nĩ kũrarehete thĩna mũno kwĩna andũ maratuĩte kwĩ andũ maratuĩte Agĩkũyũ no mathũire Raila no andũ nĩ mamwendire kũrathire kwĩna andũ niĩ marekĩrĩte ndĩrarĩ kwa Ndamaira kwĩna andũ marekĩrĩte video macigucetie akubai na kairũ Na kũhera. Ũrathire atĩa? Ithuĩ tũrarĩ Naikuru live. Akire na mucere na urathaka na mucere na mundu uyu ona ni akua muthenya ucio. Ona korwo no tuthake ri tutigietere thiku iria nginya family ninire kieha. Yes. Oh, mararekondi tunyamu. Ini gukurehe gukuakanite muno. Mamenye Githaiga one murata waku wehia guti mundu nyendete ta Githaiga. Githaiga one murata waku wehia. Githaiga atandikaga andu ni ona mundu gungihitia ni agukuringa ni agukuhutia iboko. By the way na ni arakimirwo iPhone 16 ni andu anja. Aya nduramenya. Aca Aya nduramenya Githaiga arareheirwo ni andu a diaspora kiria ni arareheirwo ni women rep wa Kirinyaga Gaceri no araugire tiwe wa mugurira ni gutumwo ni mafans ni ararenja ni mafans make manja. Githaiga ungihitia ndari murata ungihitia ndukanoge he Githaiga ni twaragia ni aningaga na ni murata wa Wanjiru no ii kira Wanjiru ndukire Githaiga akorio Githaiga uri hurangira muthuri waku. Haiya kurathukire ira. Ii riu nĩguo kwĩna andũ marakĩhĩtĩtie no nĩ maragĩkiugire sorry maũndũ mangĩ Raila aya mũmbunge wa gwitũ tondũ nĩ aragia mbunge ari ũmũthĩ gũtarĩ andũ akoragwo e mwenje kana nĩ kwenjenja ta muonanie ona itakĩrĩga kuona akĩaria mbunge ndamakai mũthoni wĩ gĩcambio atĩ aragia rĩ enjete ya kũmũni. We bote akoragwo e mwenje kana nĩ ya kũmũni. Aca nĩ akoragwo e mwenje etagwo engineer Kĩragũ mũthuri mũruti wĩra mwega mũno ũguo ndanamĩiga thĩ nĩ kũrĩra. Mũthoni no ũtũme njoke gwitũ ngaũrwo. Ũguo tũrandĩkithirie mũthuri kũngĩ icio tũtanakĩriganĩrwo tondũ rĩu ona tũkĩmenyaga. Auru waku rĩu twoyaga ndeto magunyu magunyu magunyu. Aca nĩ ũrandĩkithirie mũthuri kũngĩ nĩ ũru mũno kũriganĩrwo. Niĩ tau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ gũkĩrĩ ndeto ndariganĩirwo ngĩigua nĩ ndathiĩ hathara mũno. Mũthoni ahũrĩra rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ no niĩ wathekirie kaũndũ kau ndathekire ndĩiga ngari-inĩ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩkwĩra nĩ nĩnjereirwo ngari nĩ ĩthũkire ona njũkĩte na gakubai. Haya rĩu endaga kũnjĩra paki rungu ũkorwo gaikĩtie rungu. Rĩu nake rĩ arenda kũnjĩra park basement magathecete rungu ũkorwo gaikĩtie rungu arigirwo nĩ ta gũikia kĩndũ rungu ruo rĩrĩ we ndeto icio ndacokire gũciririkana nĩ ndeto ciangenirie mũno na ndũrĩ na ũru nako tondũ gũkũ rĩ gũkũ basement yo rĩu na nĩ ngũgirĩtio kũingĩra nĩ soja aigaga nũu wambe uge anga ndũkugĩte ndigũcio na kubaini arĩ park basement. Aca igakubaio nani mae nĩ mayakuo na ndirĩ ndamĩona kũu rĩu gapakire basement hĩndĩ ĩyo no rĩu we ũrĩa wakaugire ũkorwo gaikĩti rungu ndeto ĩyo nĩ ndeto yangenirie mũno mũno. Nĩguo kiuga nĩ ũrakĩandĩkithirie mũthuri ta makanie ndiũĩ. No kamo rĩu nĩwe wakĩmũpostire ĩni akĩrĩ tũgĩpostanaga no nginya tũgasapotana wĩra aingĩpostaga nginya ndaci ta rĩu ũmũthĩ akĩrĩ na hau hanyu Gĩthĩga nĩ Gĩthĩga kana gwĩtagwo atĩa ndipostagĩra Wanjiru atangĩndĩha nĩ ndĩpostaga tondũ nĩ njũkagĩrwo show Blackwood kana aca na kũu kwanyu kũu na kũu rũgongo na rũciũ Runa rũciũ nĩkĩo ndĩraiga tũthi Runa Runa Park. Wow, Runa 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 Lounge ndonio nĩ ũramũhe thiri Runa Park nĩ tofauti kwĩ rũnji ndaiga rũnji ni ngai tũrathiĩ kũ tũrathiĩ kũ Luna Luna Park Luna ĩtagwo rũnji Yuna ĩtagwo Luna Lounge ĩrĩa ĩ harĩa junction ya ĩtagwo Kamĩtĩ Luna Park aca ĩtagwo Luna Luna Lounge ĩĩ ni we nĩ ũrahĩtia warauga Luna Park. Oh, Luna Park nĩ ĩno ya haha. Oh, pole sana. Rĩu nĩ ũramwandĩkithirie kwa mũbarũthi. Ndeto ĩrarehete ndereti nene mũno kũrĩa. No reke ngwĩre. Ndeto ĩrehete ndereti nene mũno. Marauga atĩa? Tondũ he mũndũ wĩtagwo Gĩthua-man. Gĩthua-man nĩ ndĩmũĩ. Gĩthua-man nĩ advertisaga barũthi. Ndĩmũĩ mũno na nĩ ndĩmũfollowaga mũno. Ũndũ ũrĩa tũgeragĩra ihinda iritũ ta content creators nĩ tondũ no ũgwete kĩndũ no we ũrakĩgwetaga out of goodwill. Yes. Mahandũ gĩkũhe wĩra kĩnĩ ũngĩ. Rĩu Akenya nĩ mararĩa hiũ mũno nĩ ona makaiga barũci nĩ marahĩti marahĩtirie ĩĩ rĩu ona Gĩthua mani ndaramĩgweta tondũ arigwo ngũmũgweta rĩngĩ nĩkĩ tũna ndona no mũrĩe andũ. Atĩrĩrĩ arambĩte kũiga kamunyo. Anyitie kamunyo na njira. Rĩu ndereti ĩyo nĩ ndĩramĩroragira mũno kũrĩa ĩkĩrwo nĩ andũ. Nĩ mabatiĩ onake maheo rĩu matikĩnine. Rĩu ona nderaga andũ atĩrĩrĩ. Brand ambassador mũtingĩnina ta rĩu kwenda kwĩna andũ igana. Mũtũtingĩnina na bado to barothi. Taru ona taru ekuo na niĩ ndikoragwo na nĩ ngwetaga Ndama mũno. No na Ndama nĩ aracokire aramũhe wĩra. Ta rĩu ndarĩ kwa Ndama. Niĩ ndikoragwo kwa Ndama. Na nĩ amũgwetaga mũno. Mũno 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 mũno. Ona ndinonire ta aramũtwarĩte irara. Na Kenya matiraiga mũbarũthi aheo kwa Ndama na ndũhetwo. Ĩĩ ndaigua mũndũ ũrandetera. Niĩ ndaigua mũndũ ũndetagira. Arabu rĩ njĩre ya Kenya andũ aya matũheaga wĩra. Nao Kenya cimatige ohinga. Andũ aya matũheaga wĩra ũyũ ndarĩkiri kũmenya Muthoni hĩndĩ ĩmwe ndaheirwo handũ wĩra tũkĩheo na influencers angĩ. Niĩ ndakorire influencer itarĩ ndona. Ndirĩ ndamona. So mũno na njĩre andũ ti EABL maingĩheanaga wĩra ũyũ. Ĩra subcontract agencies. Agency nĩwe ĩcagũraga. Koguo kambuni ona ndĩũĩ atĩ nĩ Waithaka mũhe. Actually yeah. Na agency mwaga kũiguithania bei maingĩ ĩkoragwo ĩ bei kĩrĩa mũranagĩrwo. Mwaga kũiguithania bei nĩho moraga. Tondũ na nĩ ngĩraria mũbarothi ndaiga magĩtetera gĩthuo nani naguo ngĩgathagĩrĩria njohi ndingĩrakeneirwo. Ona kwa Ndama no agency. Aca kwa Ndama nĩ nĩkĩ Ndama gagũkwe tondũ nĩ agency. Nĩ agency ya Ndama ĩtarĩ ya kwenda. No njĩraga mũndũ atĩ tũtingĩheo wĩra kũndũ kũmwe ithuothe. Na gũtirĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrandetera. Gũtirĩ tũtingĩheo wĩra kũndũ kũmwe ithuothe na tũtingĩiganĩra. Actually onayo favor ya Ngai nĩ ĩngĩ. No ta nginya ngima. Ngima rĩu nĩ nyingĩ andũ makaheo. Hena andũ ndona mũndũ gũcorete ĩ. Anyoni arĩa agũcorete ĩ. Agũcorete na ngima ĩyo ĩngĩ ũrarĩ. Amũra ũũ. Uge gwĩka atĩa ma? Oishi. Wĩgirie maithori baby top. Aca. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũkeraga andũ ũgĩcenjia raini. Nĩkĩo gwĩ kĩndũ gĩtagwo signal. Ndingĩhota gwĩkĩra signal gũkũ tondũ wa rĩrĩ. Ĩno nĩ thoko. Kameme nĩ thoko. Supermarket. Ĩĩ. Nĩkĩo wĩ gũkũ. We nĩkĩo ũreka haha. Oh koguo ndũrĩ kuu. Na tũbatiĩ gũkorwo twĩna wahianyũ haha. Oh sorry sorry. Kubaia goka haha. Ũcoke wĩte Wanjirũ. Sara goka. Wanjirũ tũmwĩte. Ĩno nĩ thoko. Na thoko ndũngĩhũnia. You can't. Ndũngĩhũnia. Tũtingĩhota gũ satisfy. Ta rĩu nona mathi Kasarani aya matagũkĩiganĩra kũu. Matingĩiganĩra. Kũrĩ kĩgĩo na kĩũndũ. Ono mere atĩa. By the way, you can't satisfy the market. Koguo nani rĩ mũthikĩrĩria wakwa nyendaga agĩe na a pool. Ĩtagwo a pool of options. Yes, to choose from. Wenda kũrĩa mwĩvoko, wenda kũrĩa Raha Premium, wenda kũrĩa Kabagara, irio cia ng'ombe ciĩ hau, ũcũrũ nĩ ũroka. Rĩu ũgĩe na pool. Yes, of options. Na gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga. Gũtirĩ. Ũgĩtũra mwaka kwa mwaka. Ndũngĩtũra. Angĩkorwo Uhuru akĩrĩ mũciĩ rĩ. Ona ũyũ ũngĩ ndagĩcuhũke ũrĩa ũngĩ akĩingĩra igũrũ. Nĩ kwehanĩrĩra nĩkĩo ciganagĩra gĩkomba. Nĩ kwehanĩrĩra. Bathi icio nĩ nyingĩ. Bathi nĩ nyingĩ. Bathi nĩ nyingĩ. No nginya cikehanĩrĩra. Waihũra ũkehe. Wona watahĩrĩra rĩ ũkehera. Ũngĩagatahĩrĩra. Na gũtirĩ ĩtangĩendia. No kũu tiwe ũramũteteire. Aca. No maronire. Niĩ ona nyendaga oke JD tũtindĩke nake Jack Daniels. Nĩ agency ona rĩu ũrona JD nĩ agency. Fridge cirarĩ kwao tondũ ndĩronire nĩ two door fridge. Ngai ũũ. Nĩ agency. Tondũ mũndũ ũcio ndarutaga wĩra. Wow. Nginya muwĩre nĩ acenjetie. Yani ame change man. Thiĩte acenjetie. Behind every success man. Relationship gĩkinya handũ mũkambia gũcenjania ngari. Utaendana yangu. Utaendana yangu manyiri. Nĩ chomia yako. Ta njĩra gathemba wĩkore wĩna mũndũ ũrakwĩra thiĩ na ngari yaku kana nĩ ũgũthiĩ na yakwa. Yakwa ndangĩthiĩ nayo nĩ manyuona no nginya ĩtindĩkwo. Ndĩmĩcetaga karĩma-inĩ. Utu. Hiki nginya Muthoni andũ matikamenya ũthiaga na ngari ĩrĩkũ. Na alafu kuna advert ulikuwa umefanya poa sana, hiyo ilikuwa smart. Hii ya square ulienda kupika chai. Hiyo ya Kiambu. Hiyo yale dito. Yale top. Hiyo no wahurire. Nayo au. Donete. Oh renga donete actually Bishop Ben ekite. Ya kũruga andũ amwe maraugaga nĩ yarĩ ekĩtwo Bishop Ben nĩarugĩte handũ barabara mathũkĩirwo nĩ ngari. No tũgũgĩka ithuothe. There's nothing new under the sun. There's no nothing new under the sun. Ningĩ no mũndũ ebani yake atĩroria ngari nĩ ndĩrona nĩ mũracenjania mũndũ akinyaga rĩ hau. Babe nimendana yako ngai njoire cabi ciaku ona ndinamenya ngũya cabi ciaku ici nĩ cierĩkũ ndoya na ketarĩ maguta ma babe njeka jaza. Ta muthoni we urathie betro-inĩ wĩkĩraga maguta ma mbia cigana? Full jaza. Ndĩ wa Shell. Ĩ ũthiaga jaza ũkaiga jaza. Shell nĩ kũtũhe. Nĩ arĩ kandi ya kũheo nĩ Shell. Nĩ Ngai kwa ihinda rĩngĩ. Ndĩmumaga thutha nganyuĩra ho. Gathemba we wĩ wika ũguo ũngĩingĩra betro-inĩ no wĩihũri ngari maguta? Ndirĩ ndaihũria. Ona kanyamũ ga gũthoma nĩ kaheire. Niĩ ndingĩihũria. Niĩ ngĩnjia kwĩkwo mũtwe menyaga ndianyuĩte ngiri ira. Arabu yakia tawa nĩ ĩrathira. Anjĩra mũndũ ĩno yakia tawa ĩthiaga kilomita 60 rami-inĩ. Bata nĩ ũcokie harĩa ha mileage zero. No ũngĩthiĩ corrugation ĩgũthiĩ kilomita 40. Nĩũiguaga mũndũ kũmenya ngari yake. Ĩtio ngĩnjie mũtwe. We rĩu nyonaga mũmakagio nĩ maguta. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ itonga ingĩ. Tanyitĩra ha gĩtonga tondũ he nyamũ haha ĩrarũga ya mathaa. We nĩ wendete kũnyingĩrĩra mũno. Aca akĩrĩ guo. Na nona niĩ ndakũria ũhoro ũrĩa ũrathiĩ online waku ndwaragia. Na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 Novemba mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank. On your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Bote mjuaji kwa wenyewe. Rĩu nĩ rwĩrĩ ũnyuaga ngĩrage Wanjirũ. Nĩ nduĩyo. Anjirũ arĩteng'eranie na airĩtu a wĩra rĩ na athondeke mwĩrĩ. Makĩte ũcio ndirona agĩikara. Ngai rĩu mũgwĩka atĩa? No muthoni mundu angiturwo niki ni mundu kukuneneha gukira na thutha Ngai atagitumbire undu umwe. No nake kwa nini ukasirike? Anjirũ nĩarekire wega nĩ gũbeinti tũrona kĩganda ti kĩhinge. Tamũhũrĩre ũmwĩre. Kĩiyatha. Nĩguo ndageretie kũhitha na emoji. No muthoni wĩ mũndũ mũru. Ngwĩciria mũtumia ũyũ ndanyendete ũũ gĩcambio kĩrĩa njambagia kũu nĩ nginya nĩ ũraigire house help ũcio nĩ agĩra kwĩ Wanjirũ. Atĩrĩrĩ angĩkorwo arenyũtha mbaika na thogithi rĩ Mũtau Wanjirũ no aigane nĩ njugire na nĩwe ũronire. No ũrakiuga nĩ waithĩte na emoji. Ndaithĩte niĩ. Muthoni wĩ gĩcambio. Ngagũkĩra. Kũringĩka no gũkũrehere mathĩna mothe. Tondũ bangaga. Ona kama rĩrĩa aringĩkĩte mũgeka-inĩ. Ti mũndũ ndakwa abangĩte kũringĩka. Ndũngĩbanga kũringĩka. Ũroneire aringĩkĩra gĩtĩ-inĩ. No yonire ekire atĩrĩ twakinya niĩ aranjĩrĩte njethe mũirĩtu wa wĩra. Aragĩũka e mũthaka tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaka na ena wivu. Na arahũthĩra kĩ? Arahũthĩra nginya iPhone mũirĩtu ũyũ. Na na gũkũ thutha nĩ ũrakĩonire nĩ mũrathime. Aretwo Magi. Ĩĩ aretwo Magi. Rĩu nĩ wanyita Wanjirũ kũmuona rĩ niĩ ndakĩmwĩra mũirĩtu ũrĩa ũranjĩrĩ. Aigũ nĩ mũndũ wĩna thutha kũngĩra aringĩka. Twamũhurutĩra. Nake ũrĩa arebangĩte nguo rĩ. Hĩndĩ ĩyo waiga ndĩonekire. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo rĩrehe thĩna. Nĩ tuonire gĩcigo. Kinyatha nĩ nguo ĩngĩ yarĩ thĩinĩ. Mũbuto akũnjĩte. Ati mbaika nĩ Kinyatha. Tiga kũmĩtua ũguo. Tiwe ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo nĩ Kinyatha tondũ umĩte jogging. Jogging. No wĩkĩre Kinyatha na ndera. Nĩyo. Ũkĩgeria gwĩkĩra emoji. Twageretie gwĩkĩra nginya emoji. No anjĩrĩte ndikũhianania. Etagwo Kimani Mbũgua. I think so. Yes, yes, yes. Nĩarahurũkire. Nĩarahurũkire. Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Ĩrĩa ndĩreciria nĩyo ya president kana ona ndũĩ ona president rĩu gũtirĩ bendera nĩ maraikũrũkia nĩigua nginya station nĩ kũgĩire kĩeha. Yani gũgũikara ũguo nginya eke atĩ arĩke. Nginya nĩ kũrĩa kambĩ ũkoragwo ũkiuga gũkũ gũikarire o ũguo. Ona rĩrĩ kũhanire o ũguo. Meciria makwa aya macoka taũni rĩ nĩ mũnene wauga andũ macoke taũni nĩgetha athiĩ acenjie nguo. Ona mekugere ko magera utaringi ni angiakinya kiri. No ngaguthondeka mwiri. Oh. Mana hakiri ciaku ni ukona zingine. Magitwara munene kuwe. Ukona zingine bro. Ndure udigithagia tondu gutirĩ gwakua mundu agacoka ri ndiuragia mundu ni akwa akiona maundu maya ti mundu ni riria the spirit is there mone onaga no ndungiukira uri wacunga utengeretio na ndurahota gukira the spirit ati riu ni arona ndurahota gukira inona expressway irahuthirwo ya guthi na ya gucoka akiri guo ndirakwira miena yothe aya cingirire miena yothe riu ni kuga mihango ni mirugamie expressway Thika Road ndirahutika my friend. Thika Road thaa ici ndũngĩthiĩ ona town. Nĩ ndona a mũndũ ũgwĩtwo Joho me kũrĩa Kasarani. Makinyire. Mũthigari ũyũ ma ũrarĩ na baba ma. Rĩrĩa aramũiguĩra nĩ wonogete. Kũu nĩ Kasarani? Kasarani. Na Kasarani ndiũĩ ũrĩa kũrĩcoka gũikare tondũ andũ aya kuona mwĩrĩ. Hi, aya ũreciria nĩ andũ a kwara raini ũrĩa kũngĩathiũrũrũkwo ũguo mbunge kahora. No kaba kuga ngana he kuonekera wega we. We tondu menye mokĩtie ũ na gũkũ. Na uga libi nĩ roya pahil. Kwĩna Kasarani na Mombasa Road. Mombasa Road nĩ hinganire. Rĩu ũreciria Mombasa Road bara ya thĩ rĩu at least nĩ magũkĩmĩhe thayũ ĩkinyanĩte. Ndeciria ngari cia Mombatha ciĩ mũtitũ wa Ndei. Rĩu ũrera kuma Mundu ugukaga It's a na very bad mbathi. day to travel. Ni muthenya muru muno wa gukorwo ugitravel umuthi. Ni ona ndiramaka andu aya makiinuka. O ni mwenyewe ni nyambirie kumaka uria ndicoka ri. Andu aya tondu ni magukorwo mahutite muno makiinuka mundu wina tumarigu bara. Ainukie tene umuthi. Na tina uru. Ni mekuria. Ndira mundu uthiite maguru kuu guothe. Mundu wina tumitura na tucabaci bara. Kasarani kwanja inyue. Na pia mchunge sana. Na Roysambu. Ira kwĩ handũ tũrarĩ na Her Excellency Mama Zipi mũtumia wa Mũrage. O etagwo Her Excellency. Ĩĩ arathugutwo thimũ. Ngai. Haya. Kũ? Taũni. Arerirwo agũre mahũa. Na video ngwĩkĩte rĩ. Yakwa thona Ngai nĩ yapahiru ndũngĩciria no ũguthwo thimũ. Haya. Aguthirwo thimũ. Haya. Marũgamio hau. Tajia mũguthe thimũ ĩrĩa ĩhũragwo order cia itĩ. Ai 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 ai. Nĩ andũ a nduthi anake a nduthi. Nĩ arabu kũu ndũngĩciria. So na andũ mũthĩ merore thimũ. Andũ nĩ merore. Maũndũ marambirie ira rĩrĩa kũratuĩkire ũguo. Mũndũ na nona matirĩ wĩra koguo nĩ marĩ ũcio mũthĩ matirĩ na nĩ hand to mouth nĩ arĩa meragwo nĩ hand to mouth ni kiosha na kura. Rĩu mũndũ wĩna mĩtura arendia. Amenya nĩ mekũrĩa. Mũndũ ũrahũkwo mũthĩ. Mũthĩ ahinge tene. Gũkũ ti JCM kũrĩa TikTokers mokaga tũgathi kũhũka. Tiga gũthi kũhũka Kasarani tondũ. TikToker. Ti TikToker. Nĩ mekũrĩa na ndũkamona. Matigũkũ understand. Hatirĩ TikToker. Aya na mũndũ nginya ũtarĩ wakuona. Torĩa. Nĩkũmũrau atĩ ngano ngati ici nĩ cabaci cia kabagara please. Na atiriri nũ mekagĩrĩra maguta. Nĩo. Nĩo mekĩrĩire. Ndona manyitanĩte rĩ. Rĩmwe nĩkĩo ũiguaga tũkĩenda tani rĩu ngĩikĩria kura mũndũ ta baba rĩrĩa ndĩramũikĩria na ndakakwĩrire tondũ wa rĩrĩ. Andũ aya makĩendanĩte gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũmenanĩte. Hakĩrĩ o mũndũ ũkĩraga haha na aretwo Wanjirũ akanuma. Ndarĩ kĩrĩa arakũrumĩra. Na aranuma haha gũtirĩ na ndanjũĩ ndarĩ anyona ndirĩ ũndũ wakwa ũhutĩti. Akaruma no ũguo kĩũndũ. Ũkaigua uga na akĩrumba nĩ akũrĩte mũno. Rĩu ũkarigwo kaĩ ndĩranyiha. Mĩaka kĩrĩa ũgũthiĩ mĩaka ĩthiaga kũrĩ. Rĩu ũkona rĩu andũ aya kaba mũkenya rĩu ningĩ tondũ ya. Wow. Ũrĩa makuanĩte erĩ atatũ marutire mũndũ igana igana nduthi ekĩrwo maguta. Ũmũthĩ tirio NTSA yugaga kwĩna impunity bara. Ĩrera ũ. Ona yo ĩrĩ o gũkũ yathiĩ kuona mwĩrĩ. Nĩ crowd ĩno nĩ very hard kũmĩ control tondũ rĩu rĩ ndũngĩmoria ti kũrũrũngana. Aca. Nĩ mũndũ mekũgirĩte. Makuaga mahiga by the way. Ũmũthĩ mangĩhobanĩrio matirĩ mahiga. In fact ona andũ arĩa macokaga kũiya nĩ mĩkora ĩrĩa ĩhithĩte rĩu gacagaca-inĩ gaka ĩrĩa ĩtĩkaga advantage. Oh yes. Acio nĩo mathiaga makarehe thigithigi nĩgetha maiye. Goons, metagwo goons. Rĩu ciendaga handũ he thigithigi. Ũmũthĩ ona ti rĩrĩa meragwo marĩhĩtwo nĩ gavana goons acio. Aca acio. Nĩo merĩhĩire. Tige kũgweta gavana na nĩ mũkuĩre rĩu. Nĩ self-sponsored. Karaini gake rĩu. Tũrĩa akuĩre ithuothe twĩ ta Kenya. Kwĩ amwe mũno. Ĩĩ he arĩa mararĩ hakuhĩ mũno. Nĩ rĩu mbica cigĩtanwo rĩ. We ndũgetwo hakuhĩ. Amwe nginya amwe nĩ ũndũ wa mwĩhoko wa. Nĩ hamacukĩra nĩ kuma marauma kũ exit. Ma exit. Arĩa arerete. Haha nĩ harĩ marĩ tondũ rĩu tũtiramenya nĩ tũtukanĩirwo. Cameraman ndagĩtuonie nake. Nĩ ũronania TV. Arĩa me online ya gũkũ gwitũ marame enjoy tondũ nĩ tũramonia TV. Cameraman witũ wa K24 ndũgĩtuonie ndũkĩmũreke hau exit nĩ ĩrĩkũ na mwa exit. Zebul Daniela wigwe no maratũcinũra rauga hatutaki kumuona please tunadai kuona TV. Ndio hiyo. Stacy usilete kamera huku tena. Ndio hiyo wenye wako live on Facebook makiri na makiri. Stacy TV. Stacy onaendera kuona TV. Ati marauga ati mubunge wa Kikuyu na aria angi mathome o matige gutinda magituhurithania. By the way, it's a very good lesson to learn. To the politicians. Hey, ndona githi uria gicoka na kirira. Oh, githi. Atigike kata. Githi urohutia umwe wao. Magacokanirira gucokanirira. Ma exit. Aya ngino mothe ndirarihia. Ndingirihia ni ihingurite o tuothe. Uguo ni hingũkaga. Nĩ hingũkaga. Nĩ hingũkaga hatarĩ mbia. Ha nĩ maingĩra kũrĩ gũkũ. Maingĩra ta mathiĩte rĩrĩ. Ah mathiĩte ri. Aya magũthiĩ ri. Oh nĩ Upper Hill tondũ moera rĩu ĩrĩa exit ĩrĩa ya kumĩra Upper Hill. Tũnyamũ rĩ. Megũikara hau mwĩrĩ ũthondekwo. Rĩu ndĩrakwĩra kũhingĩra andũ acio rĩu ta hau. Nĩ mamunye tũnyamũ tũu na mathiĩ natuo. Tondũ ai moka taũni. Nĩ taũni ya? Mathiru ona ma exit ra haha. Ketuone hau kame. Ndĩrona andũ makĩũria andũ a nyũmba no mendane ũũ. Nĩguo andũ maroria andũ a nyũmba matingĩendana. Na twagaga tũtimenaine. Twĩtagwo rĩrĩ ithuĩ twĩtagwo he kaũndũ twĩragwo atĩ nĩ tũcokanĩrĩra rĩu nĩ tũrĩ kamwene. Nĩ tũtotanagia nĩ ithuĩ tũti ithuĩ tweyũmbire. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ tũtihũraga kĩũrago. Tũtigũthaga tũnine. Tũtithũnaga tũnine. No kwĩ amwe ona wona macokanĩrĩire nao maringaga kũraga. Ithuĩ tũtihũraga kĩũrago. Na nĩkĩo iguaga rĩmwe andũ magĩkompea nginya thirikari. Haha kĩrĩ haha kĩrĩa. Roundabout ĩno marahũra ĩno museum. Mathi Kasarani. Nĩguo ndona. Aca kaĩ maumana nako. Ĩno akĩrĩ museum. Bote. Ĩni exit ĩyo ma exit akĩrĩ ĩno ya kĩrĩa. Nĩ kũ kũngĩ taũni kwĩ nyamũ ĩno. By the way, gaka kĩrĩ kamũthiũrũrũko gaka ka museum. Aya nĩ agũrũki. Haha nĩ Uhuru Highway. Uhuru Highway ĩrĩa rĩu nĩ nĩ igũrũ marahĩtũka rĩu manyite kĩrĩa Pagani. Gaka tiga bara gaka ka kũingĩra Boulevard ka mwena ũrĩa. Akĩrĩ ho. Tuone kamũthiũro kana nĩ kamũthiũro nĩ gaka ka nguru ka museum. Tuone haha mũico. Karĩa kĩrĩ gakona karĩa gathemba andũ maunanagĩra na ngari igĩrĩ ũkamaka. Akorwo ciana cia Premier School tondũ nĩ ciĩkĩraga jamu Forest Road cikare kũu mambe mahĩtũke. Ĩtagwo atĩa cukuru ũyũ wĩ jamu haha? Premier School. Rĩu matikĩrĩ museum. Are you sure? Ĩni ĩrĩa kĩrĩ express wĩ igũrũ. Ĩno akĩrĩ ka exit ka express. Aya me Ojijo Lane. Matirĩ kuo. But ĩno nĩ rĩrĩ. Me museum thaa ici. Ĩno ti museum. Tũiana ta twĩ gĩcagi. Aca, but ĩno ti museum. Ĩno nĩ museum ĩrĩa mwena ũrĩa. Ĩno ti museum. Haha nĩ rĩrĩ. Nĩ museum hiyo. Ĩno ti museum tondũ ũngĩrora nginya ngari iria itiũkaga mwena wa museum. Ĩno museum. Rĩu me igũrũ wa rĩu nĩ hĩndĩ maraigũrũ igũrũ wa Kĩbandĩ Road. Aca. Gũkũ nĩguo ĩno ti museum ĩ bote nyũmba ĩno ĩno akĩrĩ ici cihana tarĩ Norfolk. Norfolk ndũngĩmĩona wĩ museum. Ti ĩno Norfolk apartments. Rĩu gũkũ nĩkũ tondũ rĩu bara ĩno ĩka Kenya ĩrĩ tũrigai. Ĩta makoretwo bambu. Marauga me Bunyara Road. Tũtũ twa Bunyara Road. Aca kũringana harĩa macukĩra rĩ harĩa ma exitĩra. Ndakwĩra nĩho hau gathemba na rĩu marorete tũrambu twĩho tũbambu twĩho. Aka tuone kana nĩmekũrora tũrambu tũtũ tũkoragwo haha. Tũtrr. Nĩgetha ũtigane na bara aka tuone kana nĩmegũtrr. Kũu cietiambia kũhutania. Kana nĩmatrurire. Tũu tũtrr. Nĩ matruru. Nĩ hĩndĩ maratrr. Aca matagĩtrurĩte. Kana twĩtaga atĩa we mso? Taba tarĩ habiru ya Joy Miras. Tũbambu twĩtaga atĩa tũrĩa tũrĩa tũtrr. Na nĩ mambote wĩ right tondũ wa rĩrĩ nona mwena ũyũ nĩ museum of illusions. Rĩu marorete hau cukuru ũcio ũkoragwo. Ĩno ĩ haha nĩ museum of illusions. Nĩ agwĩkĩte atarĩ gĩkĩ ngarari. Ngarari. Nĩ andiga ndĩ wika. Gathemba ngarari. Na rĩu amatigĩcenjia harĩa nĩ mekĩra Nairobi live. Gathemba tondũ nĩ hĩndĩ mambia gũcenjia rĩu. Gathemba tondũ nĩ ngũĩ na mbore mbiru ĩno ya Raha Premium. Ya trrr. Ya trrr ya ya gathemba ngarari. No no nĩ ũgũthamĩire mwena wakwa. Na tuga wokĩte gũkũ tene. Niĩ ngũkwĩraga ndakĩona Norfolk Apartments harĩa kĩanda. Haya kĩrĩhe mũtu. Tiga muona to trrr. Ndĩrarĩ hambirwo. Nĩ thuti ĩno tũreire kĩũndũ gĩkĩ. Mũtu nĩ wa Raha Premium Kabagara, mũtu mwega mũno wa ngima. Gĩthaa gĩkĩ ona maũndũ mahana ũguo mahana. Wona waigua nĩ ũrenda kũgũra mũtu ndũgathiĩ nduka-inĩ wĩtie mũtu tu, ĩtia mũtu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno ũthĩĩtwo na mbembe na mbembe, mũtu wa white na nĩ mũtu premium. Wathiĩ kũrĩa supermarket, wathiĩ stadi-inĩ ya mĩtu nĩ ũkuona mũtu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Ũraruta na oho kwĩra mũtu wa ngima ũngĩ ũĩkaine ta mwĩvoko, nĩguo wĩtagwo Joy Max Maize Meal. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno wa ngima, naguo ũroka na ndũrĩ goro. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu o wothe, ĩtia mũtu wa ngima wa Joy Max kana Raha Premium Kabagara. Wenda gũitĩrwo nduka-inĩ yaku nĩ 0723 730 539, 0723 730 539. Ũgĩtwĩra cia Fahari Njeri wa Njirũ aratwĩra atĩrĩrĩ, Gathemba wekira atũithĩragia cia mũcene ũcio matikararanagia nawe. Nĩ mamenyaga icio nĩ ũramenya. Icio ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Haya, ĩ nĩ rĩu marorete Forest Road. Haya ĩ. Ĩ na mwĩrĩ ũyũ. Kai mwathani. Mamũthũkũkia Nairobi biũ. Ĩ ti ũru aya na nĩ but it was worth it, it's good. No ngwĩciria meka mathabu mangĩagera rĩrĩ autaringi rĩ matingĩakinya, nĩmangĩarogota kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩrĩne. Na nĩ he gĩatuĩkire hau kĩrĩa gĩtarĩ na nduthi, tondũ rĩu a magũrũ nĩ matigirwo. Wow, it is okay, it is well, it is well. Stahili app ĩraiga atĩa? Nĩ Stahili app maratwĩra wona waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, download Stahili app hau na hau wĩkĩre kodi kiugo Kameme ũkorwo ũkĩhotanĩra iheo. Na hingo ciothe wona weka shopping harĩa nduka-inĩ ũga scan ETR code na wĩna Stahili app hau na hau ũkĩhotanĩra iheo. Well done. Tukĩrĩ o hau no wega tũgĩkwĩre ciĩgiĩ Fahari Homes. Fahari Homes mena mĩgũnda mĩega mũno, nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa kũrĩa Kĩthioko, ndagĩka 20 tu kuma Matu Town, iria marakwenderia na thogora mwega mũno wa 145,000 wona warĩha cash. Rĩu mena ĩngĩ ĩretwo Precious Garden kũrĩa Juja Farm. Ĩno nĩ project 15 minutes kuma Thika Super Highway, ĩna concrete fencing, red soil, police post na beacons already nĩ njĩkĩre, na no ũrĩhe na installments. Cash nĩ 499,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oya namba ĩno ya Fahari Homes nĩ 0704 000 111, 0704 000 111, kana ũmacerere kũrĩa Kamakis, Naivas Building, 3rd floor, room T7. Na site visit nĩ Wednesday, Thursday na Saturday. Ũngĩenda gũtwarwo kuona kũrĩa Juja na Makutano matwaranaga o mũthenya. Hũra 0704 000 111 warie na Fahari Homes. Very good. Tukĩrĩ o hau nĩ wega gũkwĩra atĩ ngima nĩ ya Kabagara. Wona waingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, supermarket o yothe hakuhĩ nawe, ũkagũra mũtu wa ngima wa Kabagara. Njokera namba icio cia Fahari Homes. Yes, namba ya Fahari Homes nĩgetha wĩgwatĩre mũgũnda ũrĩa ndĩrakwĩra menaguo wa Achievers Gardens Makutano ma Saga na Mwea. Hũra 0704 000 111, 0704 000 111, na gũkũ mũgũnda ũrenderio 599 cash. Wĩigĩrĩre deposit ya 200,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wĩgwatĩre project njega mũno kũrĩa Makutano ma Mwea na Sagana. Broti cirendio na 599 hakuhĩ mũno na bara ya rami. Hũra 0704 000 111 waranĩrie na Fahari Homes. Niĩ nĩ ndathoma ũhoro wa kwendana mũno makĩria tondũ aya nĩ mendana. Ndanagai mũrĩ werũ. And it's worth it. It is worth it. Ĩno marareraga makoiga rĩu ithuĩ rĩu baba angĩkuete na nĩ atwĩrire nginya tũtige kwandamana na tũgĩtiga. Ĩ tondũ ũraigua. In fact ndaigua andũ makiuga the only man who can calm the crowd, yes, in the coffin. Can you? Yes. Ũrĩa ũngĩmera mahorere. Tondũ rĩu nĩ marigire. Nĩ marigire. Oyo na president nĩ ageria kũmarĩria mahingĩte harĩa bara marema, metĩrwo wanga marema marĩrio nĩ wini wa baba metĩkĩra. Wow, wow. Na nĩ ambe amere rĩu maũndũ macio mao. Kauga. Ati the only man who can calm the crowd is inside the coffin. Umuthi twaretie gĩthũngũ gathemba ararigwo. No wega wake. Nĩ amentĩte arutwo aingĩ mũno. Ena arutwo aingĩ mũno. Ona her own daughter. Yes. Mundu wi urume muno. The dot from the daughter to the likes of Babu to Babu. The, you know, Sifuna. The likes of Sifuna. Mundu ngi wi urume muno. Amakoure. Wanga, Gladys Wanga. Ana ithuĩ twĩna methu. Wa kiruba. Ona kigima. Itungati. Methu na ihenya i. Methu is a very good student. Athoma na ihenya i. Methu ndĩreciria nĩ athoma na ihenya mũno. Mena Babu ni hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. No nĩ nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ. Mũndũ mwĩthĩ nĩ anyitaga maũndũ ma andũ ethĩ na ihenya mũno. Twĩ kũ rĩu tondũ rĩu twĩ Thika Road. Rĩu nĩ twaiguanĩra haha twĩ Thika. You know, in fact Kenyans ira nginya niĩ ndiramenyaga atĩ no download nyamũ ĩtagwo kĩrĩa Flight Radar. Turake downloadire Flight Radar, ukahingũra Flight Radar. Tukoretwo tũgĩbuata ndege ĩyo nginya gũkinya. Ũrarĩ na Flight Radar? Ĩni. Akĩrĩ ũkũingĩra harĩa Flight Radar. Na gũtirĩ atĩ ũkamenya ndege ĩha niĩ ndĩramakio. Ona rĩrĩa Obama okaga Kenya. Gũtirĩ flight ĩrĩa yabuatwo ta ĩyo. Ĩyo ĩrabuatirwo tũramenya nginya nĩ yakinya. Makiri na makiri. Gũtirĩ ũndũ marenda atĩ kũhenio. Flight Radar no ũbuate ndege ũmenyage nginya harĩa ĩrĩ. Flight Radar wahingũra gathemba rĩ, no ũmenye ndege iria ira fly over Kenya right now. Kana no nekwire atiriri ikumite kuna ya thiku na ikinyite ha na ikinyite na irathi na speed iriku. Say that's the truth. Ireko flight lander ujui ti lander eh leader oh flight radar haka nako karia no nginya gacinurane uliningililia kwa gwetereire o no na botera kihingicera uga lander acha ni radar radar no no radar potato ndĩreciria ona ndĩrerwo nĩ mafanza aitũ a UK ya kina Hannah Juma Milton Keynes gũtirĩ wĩra marahota kũruta marabuata ũrĩa Kenya ĩrathiĩ. All our fans in diaspora tũnyitanithĩte ũguo bũrũri nĩ mũnyitanu ũrĩa tũnyitanaga tũkĩrorera enyeri nĩ tũnyitanaga na enyeri. Ndũngĩposti cai ũmũthĩ ndũngĩposti rĩu tũnyitanaga tũkĩenyera mĩbira na rĩu kĩũndũ ta gĩkĩ. Exactly nĩ tũkoragwo twĩ hamwe as Kenyans mũno. Ta rĩrĩa Kipchoge athiaga kũ break record rĩ tũtiakomire ona hena madamu ũngĩ nĩ twĩragwo tũrĩ a kabira nĩkĩ. Faith yani we celebrated Faith TB egũtũrehera tikĩ na nĩtwamũ celebrate mũno. Gũkena tu tondũ he is putting our flag there. Anasiasa nĩo mathũkagia. Anasiasa nĩo mokaga gũthũkia mathukagia rĩera kaba gũtangĩrĩ haiguaga ũmwe ahũra ndore e mwena wa gĩtare bũrũri wothe ũgakira kaba matangĩkorwo kuo mũthĩ nduthi ine nduthi anake nduthi ine kwenyera tarori ũyũ kwanja anamenya nĩ aronwo tarori acio me thutha ini ini Gen Z anamenya nĩ ĩronwo handũ kamweke na kamwene niĩ koya NTSA umuthi makirite ngi ini uria jawa NTSA Tarambo naingia huko kwako kwako. Do you know it's risky? Atendo airĩtu aitũ marauga Grace Bobo I'm in Iran seated in the kitchen following Baba. Oh yes. Wow. It's not a joke. Rĩu waigua mũndũ ũngĩ ũkĩra uge atĩ ithuĩ no tũhoe mũndũ akue gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩendera mũndũ maũndũ. Andũ matigage gũtũhakithia gĩko. Aiya nĩ mũĩ Baba nĩ agĩire more than a million votes in Mount Kenya. Yes. Atĩ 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 na yakwa yarĩ among the million. Atĩ atĩ nĩ tũkĩrire atĩ atĩ kwĩ kũndũ kũrabangwo atĩ gũkenererũkwo kĩrĩma. We are not that cheap. Na tũtigage gũkuo ũguo andũ a nyũmba itũ. Yakwa yaikire yakinyire handũ ndamĩtikire ngĩmĩtiki na ngĩhũra mbica. Niĩ ndiahithaga atĩ na andũ arĩa angĩ arata athomu arĩa matangĩahotire gũikia bũrũri mũtaro. Nĩndahotete kũiguithia mami athure Raila. I convinced my father. Niĩ nĩndaconvincire my mother na no ndendaga kũmenywo nĩ atumia aya angĩ. Ta he mũtumia wetagwo Wacami. Ndũkanoge thuraga ũcio Wacami eho. Tondũ Wacami arĩ ndaihandi ya mwena ũyũ ũngĩ. Roger ndangĩmaka ndũĩ nĩ mũteti. My father is a politician, so I have a kidogo blood of politics. Rĩu nĩ Kasarani rĩu marorete biũ. Kĩrumba gitũ na Njaki mũtaro kũingĩra warĩire mũtaro. Maingĩrĩte mũtaro na wa mbere. Ũraga arata acio. Ona ngurubu-inĩ yakwa no harĩ. No he arata nginya wonaga Wakarani nĩ mũkũhĩtania ũgakira. Mundu akinyite hau. Rĩu makĩrĩra ndirĩraga mũno no ngĩrĩraga kidogo. No. O kũmarĩrithia. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩmarĩrithia. Andũ nginya ngamarakaria. Ndĩrona mathiko maya ta rĩu atakĩrĩ ma the Luos. No nginya tũmarĩrithie. It's all of us. Rĩu aya makĩmirwo gathemba rĩrĩa mokĩrĩte tene rĩ. Tũramarĩrithia. Ta gathemba niĩ ona ngũkũrora ũngĩkwĩra kũrĩa waikĩtie kura. Niĩ ngĩũĩ. Stacy ahana kwaga guthii guku andu amwe matiatwaragia sinajua ni njui kurora mundu yo hana Azimio gathemba ni hana aikitie kuria kungi Stacy ni hana ndathire guku andu matiatutieranagiria guku ni njui nginya ni kwahitanagio wira muno andu matieranagiria biu Yo na na muthoni ndi creative maheni na no siasa ni tuma mundu amene mundu siasa guku ciatumite tumenane muno ona ndakimena guku ona mundu ucio amenete akamena ngoro imwe ona conversation ni mutingire conversation ihanaine aya hĩndĩ ĩmwe reke ngũthekie rĩu he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ hiyo chai si mzuri hĩndĩ ĩyo ya siasa ndaririkana rĩrĩ niĩ ndarĩ wa Azimio mũno he mũthuri akwa head teacher etagwo Mr. Gakuru cukuru ĩ haha Kayore rĩu rĩ Mr. Gakuru rĩ nĩ tũthire rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ kwarokaga gĩthurano twathiĩ na mũrata wakwa wĩtagwo Mose nĩ mwarimũ kũu akĩnjia mbote wĩina wathi harĩa ĩ Mr. Gakuru menye nĩ ndaihandi wa UDA ũi ndũkarie nĩgetha tũgũrĩrwo njohi rĩu rĩ yambindire thiĩ mwena ũyũ ũngĩ tondũ ndakararani nake rĩ mbiru no ĩkwaga kũrĩhwo arĩ ndaihandi wake mwenye ndendaga kũigua gũtirĩ ũndũ ũngĩamũiguithirie rĩu nĩ twagĩkirire ĩ ngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ twambe tũnyue ngĩroka gũikia kura mwena ũyũ ũngĩ wa Raila. Mr. Gakuru ageithĩke mũno harĩa arĩ na no nyende kũmenya akorwo mwena ũrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ siasa ihiana mũbira ciana mũbira ihiana mũbira Arsenal Chelsea wow kĩndũ kĩrĩa gĩtatũmaga andũ mamenane no charity na mathiko nĩ tũnyitanagĩra mũno mau mathiko by the way no ũngĩkorwo ũrarĩ mũno nginya tũhorere maũndũ mau na siasa nĩ through over the world ndũnona Beyonce Rihanna Cardi B mararĩ mwena wa mũtumia ũrĩa ũrakĩrũgama kũrĩa state arahotwo ararotwo to ũcio ndiendaga ahote irĩte andũ meyũmagia ta Trump rĩu we mũthoni warĩ wa mwena wa Trump ũrĩa hana kathemba warĩ kũ ndarĩ wa Trump ndũhana Dare wa Trump. Stacy we ulikuwa? Kamala. Ni for us ndiarĩ mwena wa feminist. Trump nĩ nyendete ma bad boys. Ona nĩ nyendete Donald Trump mũno. Na ndiũĩ ndĩmwendeire. Ona hĩndĩ ĩyo angĩahotwo nĩ nĩ akoragwo conservative. Trump ni mtu anafanya kazi yake. Trump ti ati okaga hau gugeria maundu. No Trump akona anakwe mwana wa conservatives ara makoragwo mwena uria. Wa Trump kana Kamala. Kamala. Kamala, Harris. Harris Kamala. Ti amwendete. Uko githurano gia 2022 tondu ni hindi andu mareyumbura nigetha tugikithio wega. Reke tweterere tu 27. Thikũ ciambe cithiathie. Njĩra mũndũ ona kau nĩ mũrakena tũkĩmũrĩrithia. Ndũgethethe. Kĩu kĩngĩ wa 2022 warĩ kũ? Kũu ararega kuga. Ĩtikuo kũu tweterere 27. Nĩguo ndĩraiga atĩ wathurĩte kũ we? Ĩĩ Fever kĩrĩ kĩrĩa. Nĩkĩ mũthoni? Nĩkĩ nĩwana gĩtungati? Haiya nĩguo. Ĩĩ nĩ ũyũ akĩhana ndũraigua ngĩkwĩra. Haiya. Ĩĩ ngĩũĩ. Era mũndũ no agĩendia acoke aiguithio maũndũ kahora kahora. Ona Ngoni arĩ na baba. Ngoni nĩ fan. Akorwo he mũndũ ningĩ mũkuĩre nĩ Ngoni. Ngoni nĩ fan wa baba. Mũno mũno. Na gĩake ti gwĩtua. Biũ. Ndecira ona korwo andũ othe matiathura baba nĩ angĩ. Kwĩ hĩndĩ agambaga haya. Ona atekuga ũndũ ngaigua akenete mũno. Agamba haya. Nĩwe wanenda mũndũ. Wendaga ũndũ wothe areka. Haya. Nĩ ta thaa ici rigiji niĩ nyiguaga waria ũkaigua mĩtheko. Nĩ agenia mũno na niĩ ndamũrũmĩrĩra ngarora ngona mũndũ ũyũ ndaramaka ahiana baba. Nĩ ũndũ mũmakania. Mathaa maitũ nĩ tũhe makinya. rĩu tũhe bũrũri ihinda rĩigana ũna. Ũ nawe warĩ Maũndũ tuone megũthiĩ wa atĩa. Azimio Blue. Ona ndeciria kĩndũ Wangũi we ndũhana ingĩririkana kũiguithio nĩ mũno mũndũ rĩ. Maũndũ mahũthũ mũno na gwĩciria ona hake Ngai araigaga rĩ ti mũndũ ũkatia wĩiguithie o ũguo wakũrie kĩũria ũrigwo rĩu njokie njuge atĩa. Nĩ gũthoma atĩ ha No he mũndũ ũthiaga Nĩ tũrambia graduate ĩno nĩ graduate. Ti He kothi mũndũ cia ti cia college. He mũndũ ũthiaga kũmwarĩria agakwĩra rĩ tu tamba ũnjĩre nĩ kũnikatia ũrenda kana nĩ atĩa. Unataka aje atĩ ũraririkana atĩa wa baba? Nderikana wa baba tondũ kĩhinda gĩa campaign kĩraihu ndarĩ Naikuru, ndarĩ o Reporter. Reporter correspondent. Yeah. No nderikana nĩ twetagĩrĩra handũ akiuga risasi ni ngapi? Eh. Vijana fire! Vijana fire! Imebaki ya nani? Baba akisema left, left. Yes. So it was a very Yani akoe comic, kaũndũ kau gagũthekagia. Ũkĩrũmĩrĩra wĩ mwandĩki wa mohoro. Yeah, it In was fact, fun. in fact ngina ũtarĩ wĩ supporter wake rĩ he tũndũ augaga tũgagũthekia nĩ ta tũngĩ rigiji augaga rigiji ona tendetwo nĩ andũ othe rĩ he tũnyamũ arekagio ũkaiga ngai mwathani kau kau reke twambe tũtheke nĩ comedian ũcio aumaga mwaki ũkaigua mũrĩ akenu. Na thuti kĩgoti kĩnene. Ah, kĩu tikĩo gĩkĩninaga biũ tikĩo gĩkĩninaga rĩu. Eh? Kwanja thũire one kĩrĩndĩ gĩcanjamũke rĩ hĩndĩ oyaga. Ah, nĩ Nĩagĩa agũtũgũka. caingi. In fact ngwĩciria korwo nĩ Gen Z rĩ angĩrĩ creative industry tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio akĩciragia ũndũ kũringana na kĩrĩndĩ Na- ũrĩa na kĩamũkĩra rĩtwa rĩkanyita. Na rĩkanyita hau hau. In fact rĩtwa rĩkanyita. Na ndatũraga na rĩmwe na content ona ithuĩ tũtitũraga na rĩmwe. Aikara- Cousins yarĩa twende ingine Na tũthiĩ nĩwamenya tũthiĩte. Gũtirĩ niĩ nyamũ nyonete ciara gũtirĩ mũndũ ũrarĩ mũrumani nginya na ũrathoni tarau na andũ aya nĩ maramwendete. Yĩni ndamakagia ndũ ndaũ gũtakĩrĩ kĩndũ atangĩagwetire mbere ya andũ. Ona ũcio ũrĩa araria hau ta Arumire- kariko. Ah, nĩ ararumana mũno. Mũtikwenda ũru na we ndũngĩgĩka ũguo na Ĩĩ. na We ũtangĩ kana ngio tũtaũmbirwo ũndũ ũmwe. Gũkũ ti Harvard University siasa. Hapana. Siasa irenda ũguo. Ĩni ona gũkĩrĩ ũngĩ ũrerirwo gĩtĩ ndũngĩreherwo hau nĩ ũthiĩ ngiraundi ũgeke atĩa ũgateng'erani na andũ na ũkarumane. We andũ nĩ makinya Kasarani ĩno ti Roysambu. Haha nĩ Roysambu. Nĩ Kaĩ Roysambu. magwetereirwo. Ĩni. Akĩrĩ kĩrĩndĩ rĩu. Ngai mwathani tũrũgie githaa rĩu hi tũkerorere. Karibu sana Wangui. See you tomorrow. Nimeona nikukuekelea nikuwe na kuekelea kana Ana shidanga. gathundo. Eh, karĩ oho ngwĩciria gakorwo permanent. Enda kuga nĩ kĩndũrũgie ithaa. Nĩ mũthoni hĩndĩ ĩyo atigĩrĩire akĩaria kũu thĩinĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ